Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai, na Jesu Kristo muru wa Ngai agakorwo amenyereire muno ona honoketie muno na ngakorwo ndina gikeno kia wega wa Ngai. Rekei tuhoe. Ndagutia tondu wi Ngai, ndakwambararia muno ni tondu wa uhonokio waku. Ritwa riaku rirotugira Jesu, kigongona kiama wi mwagiriru na wi muthingu, wi munene na wi mwihokeku. Ndatheria kigongona giki na thakame ya gaturume, thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, thakame iria itacenjagia ona itagarurukaga. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kugitirwo niwe, nie hamwe na nyumba yakwa na kigongona kia Ngai na ariu na ari a ithe witu aya twaragia mugambo umwe uthamaki-ini wa Ngai. Ni ngatho muriithi mwega. Tukiambiriria tungata uyu wa rucini ruru rwa muthenya wa umuthi twi thiini wa bururi witu wa Kenya, twahoya Ngai utuiguirire tha, twahoya Ngai utwarane hamwe na ithuĩ, twahoya Ngai wike maundu manene utugitire na utumenyerere na urithio waku wonekane. Wira uria tukuruta ni waku, reke ukugocithie na ugutiithie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Twahoya, twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Haleluya. Tugucakaga thauti yetu igue kana ni njega, ndikae gukorwo ni irahinga andu, no ni njega. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri, nie ndina thayo wa Mwathani
na ndina gikeno kia Ngai. Umuthi ari muthenya wa Tuesday mweri 30 na ni muthenya mwega uria Ngai atwitikiria gukorwo tukiingira mahoini ma rucini na ngati ya Ngai ni tondu wa kumenyerera. Last week ni ndaremereirwo ni homa no Ngai akiri o mutugi tondu no rindikanite nayo na ndarora ndirona tetarathira na tutikirugamia wira wa Mwathani no riu ndikiri mwega na ndina thayo na ngakenio ni Ngai ni tondu wa kungwirira mutharabaini. Ni wega ni tondu wa challenges iria tugeragira thiini wacio ni itumaga turirikane turi andu, ni itumaga turirikane kuhoya Ngai muno na manaroho, na ni itumaga twitigire Ngai muno. Ni njui Ngai witu ni atuteithitie, nawe Ngai witu ni aguteithitie, na Ngai agakuhotanira na ugatwika mundu mwihokeku muno wira-ini wa Ngai. Ngai akurathime muno. Ni wega ni tondu aria mandumagira audio messages, ni wega ni tondu aria manyandikaga Bible verses, aria mendaga kunjulia hali na aria twaranagiria nao. Ngai witu amurathime muno. Inyuothe ni mukoretwo mukida kumenya uria kuhana na uria gutarie, na Ngai witu agagituteithia na agatumenyerera. Ni wega ni tondu wa haria Ngai akinyitie wira, ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũruta, no tũgũthiĩ na mbere na gwathĩka, na no tũgũthiĩ na mbere na gũtũmĩkĩra Ngai. Na kiumia gĩkĩ kana mweri ũyũ wa gatandatũ tũrorete kũingĩra, tũkoragwo tũkĩcommit mawĩra maitũ harĩ Mwathani. Tũkoragwo tũkĩhoera mawĩra maitũ, na nĩ tũkoragwo tũkĩhanda na tũkĩhotha mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ. Ni wega ni tondu wa Ngai gutwitikiria na gutuhe ugi na umenyo wa kumenya ti ithuĩ twituragia na ti ithuĩ twimenyagirira, ti ithuĩ tuturagia mawĩra maitũ, ni Ngai uturagia mawĩra maitũ. Na nigetha kiugo kia Ngai kihinge ati ni arirathimaga wĩra wa moko maitũ, ni wega kuririkania Ngai, ni wega kuririkania Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ni kuhoya tuhoyaga Ngai na ni wega kumuririkania Mwathani. Ririkana twi biacara-ini, ririkana twi mawĩra-ini ma kwandĩkwo, na mawĩra-ini maya ni maruthĩrĩirio ni andu aingĩ. Wĩra ũcio waku nĩguo ũretererwo wake ploti naguo, nĩguo ũretererwo ũgũre mũgũnda naguo, na nĩguo ũretererwo wĩke maũndũ manene naguo. No thũ nĩ ciĩhĩtagĩra wĩra wa moko ma mũndũ. FIFA ĩngĩingĩha mũno nĩ ũkagĩrĩrwo nĩ andũ arĩa ũthiĩte itũũra-inĩ rĩu ũgakora mena hinya. Ta wĩcirie mũndũ ta Abimeleku agĩũkĩrĩra mũriũ wao. Nĩ mũriũ wao wokĩrĩirwo nĩ Abimeleku, tondu nĩonire ekũgacĩra mũno, egũtherema mũno thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 12 okorwo ndirahĩtia. Egũtherema mũno, egũtonga mũno, irio ciake itirabatara maĩ, itirabatara mbura, no agĩkorwo no gũtherema na no kuongerereka arongerereka. Itũũra nĩ rĩroraga ũngĩtherema mũno. Tarĩu na rĩa gwitũ Mũnjemeri rũrĩte mũno, na nake makainsaitwo mũno nĩ andũ arĩa marĩ na hinya na andũ arĩa marĩ na ũhoti. No gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgiragia ũndũ ũrĩa Ngai witũ acirĩire gwĩka eke. Kĩndũ kĩũru nĩ guoya, tondu guoya nĩ iherithia. Nĩ mwacokia wega, nĩ son of Abraham. Akĩgacĩra mũno bũrũri-inĩ ũcio, na nĩ ũkũnjĩra warĩ bũrũri ũrĩkũ, nginya mũthamaki akĩigua ũiru.
nginya muthamaki akĩigua thĩna. Na kwarĩ na roho wa kĩũnũhu, tondũ nginya ithima ciarĩ thike iria cienjetwo nĩ ithe Ibrahimu. Mwathani arogocwo. Ithima ciarĩ thike iria cienjetwo nĩ ithe Ibrahimu. Itũũra nĩ ũthiaga ũkagacĩra, ona kambuni-inĩ nĩ ũthiaga ũkagacĩra, ona biacara-inĩ nĩ ũingĩraga ũkagacĩra, no thũ iria ciũnũhaga wĩra wa moko ma mũndũ nĩ roho wa ũiru, roho wa rũthũũro. Na roho wa ũiru nĩ wambararaga mũno, na ũcio ndũkoragwo ũtũmĩirwo agenti cia ngoma, ũkoragwo ũkĩhũthĩka kuma kwa ngoma direct. Na no wone mũndũ agĩgũthekia wĩcirie mwĩndũgũ mũno na mwĩngwatanĩro mũno, no thĩinĩ wake aroria ũngĩkua atĩa ũtige kũgacĩra biacara-inĩ ĩyo, ũtige kũmũkĩra itũũra rĩu, tondũ roho wa thĩna ũkoragwo ũhana roho wa magongona. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kũrĩ andũ mahotaga kũnyakua ũtonga wa itũũra rĩothe na macaitani na ũhoi wa mĩhianano. Ũgakoraga mũndũ arenda gũkorwo nowe ũrainamĩrĩrwo thĩinĩ wa itũũra rĩmwe, na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. Maroho maya metagwo kingly spirits nĩ makoragwo na andũ individual, na makoragwo makĩenda gũthamaka thĩinĩ wa biacara-inĩ ĩmwe. Inyuĩ we agakorwo nĩwe umbrella, inyuĩ mũgakoragwo mwĩrungu rwake. Nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ andũ aingĩ arĩa mathomeire ATEC, arĩa mathomeire ũndagĩtarĩ, arĩa mathomeire ũrũya na maũndũ maingĩ, human resource nĩ aingĩrire kategori-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga nĩgetha ũheo certificate ya practice ona ũhoro wa pharmacy na andũ, no nginya ũkorwo wĩ umbrella-inĩ ya mũndũ. Macio nĩ maroho marĩa madominataga thĩinĩ wa thĩ ĩyothe, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ũngĩthiĩ itũũra ũhane ta ũragacĩra gũkĩra athuri arĩa kũrĩ itũũra rĩu. Anake arĩa marĩ itũũra rĩu nĩ magũkagĩrĩra, ti kwenda kwao. Nĩ maroho macio makoragwo mahetwo wĩra, makanyuithio atumia, makanyuithia anake anyinyi, makaikĩrio roho wa ũiru, na makaga kũhingũka makona, makaga kũhingũka maitho, magatiga kuona maroho ma thĩna marĩa mamarigicĩirie. Na andũ acio mahũthagĩra mbeca nyingĩ mũno, tondũ no ũkore mũndũ nĩ araheo 100 kana 200 nĩgetha athiĩ akonuhe. Tondũ kingly spirit ici ciĩ thĩinĩ wa matũũra itiretĩkĩra kũmbaũ. Nawe wĩ mũndũ ta Isaka ũtũmĩtwo nĩ Ngai, kana wathĩrĩirio ũrĩa wathĩrĩirio nĩ Ngai, ndũkanae kũinainio nĩ Abimeleku, ndũkanae kũguoyoha nĩ tondũ wa Abimeleku, tondũ wĩna hinya moko-inĩ maku, wĩna ũhotani moko-inĩ maku, tondũ ũrũmĩrĩire Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Isaka agereire ruo-inĩ, akĩgerera thĩna-inĩ nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩa ithe. Isaka agereire kĩgeranio-inĩ kĩritũ o ta kĩrĩa ithe agereire. Tarĩu nĩ kũrĩ andũ matakenaga nĩ wĩra ũcio ũrutaga, ona arĩa mũciaranĩirwo nao nĩ magaga gũkena nĩ wĩra ũcio ũrutaga.
na nikio gitumaga wone tondu matirakunyitukia nigetha makubutithie wira, matirakunyitukia nigetha moke maguthukirie wira, mendaga kwananga indo ciaku, mendaga kwananga hinya waku. Wamahe wira marutaga wira mahunyiriire nigetha mathaithe, ndukana mathaithe, ndugathaithe mundu ona ari muru wa nyoko kana mwari wa nyoko kana mwari wa tataguo kana muru wa tataguo, ndukana thaithe mundu. Bwana asifiwe sana. Na nikio gitumaga wone ni wandu aria makuhenagia, no ni gukorwo makoragwo marugamite ithenya-ini ria kwenda kunuha wira wa moko maku. Ni kuri andu merefo iguru muno spirit ya Abimeleku, na ni kuri andu merefo ya ndungata nio mathia guthikuria ithima tondu mathwo ni Abimeleku. Bwana asifiwe sana. Uguo twi mahoya-ini ma gucommit wira wa moko maitu kigongona-ini kia Ngai, niwe ui njira iria ungienda gucommit wira waku nayo moko-ini na kigongona-ini kia Ngai. Ngai witu ni atuiguirire tha. Bururi uyu ni twaritie maundu maingi muno, na mangi mamo ukamona na maitho, mangi mamo ukamaigua na matu. No thiri ya kwihitha ruo-ini rwa bururi ni kwiohithania na kigongona kia Ngai. Na riria weyohithania na kigongona kia Ngai na wanyitithania wira waku na kigongona kia Ngai, uruagirirwo ni uthamaki wa Ngai. Wira waku ugitagirwo ni wira ni kigongona kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo turi ihinda-ini riri ria kuneana mawira maitu kigongona-ini kia Ngai, ni wega ugie na ugi, na ni wega waririe igongona riaku. Tariu ndungiuka kuhotha wira waku akwa wendagia cuma urehe cuma. Tene kwi hindi twekaga uguo, warehe cuma ndiri kundu guciroria kanitha, no etha muigana wa value ya cuma icio urenda kurehe. Ndungirehe njuiri iyo wendagia, ndigutũteithia na ndigũteithia wira wa Ngai. Igũgĩteithia wira wa Ngai atia? Nguo icio wendagia niĩ ndirĩ na wĩra na nguo. Etha value ya mũigana ya nguo icio. Bwana asifiwe sana. Ũkĩohothe wĩra waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondu ni ukoraga tu na ikuru ria mbere ni twetitie andu moke marehe wira wa moko mao. Ugakoraga mundu arakurehera nginya thimiti kacuku, na no wega ni witikio. No ni ndarorire ngiona indo nyingi muno ni ciatuikire waste nyumba-ini ya Ngai, na ti wega guitanga, ti wega kunuha kana guitanga. Angĩkorwo no wende kurehe wira wa nduka yaku, uige cukari hau, mucere hau, mutu hau, menya muigana wa indo icio urehe ci mbeca. Mbeca ni iguteithia kanitha wa Ngai gukira cukari ucio, gukira mutu ucio, na ni ikuhuthia murutire wa wira. No andu aingi ni undu wa roho wa ndungata cia Abimeleku mendaga kurehe tiri utangiguteithia na utangiteithia wira nigetha mone cia kuga cia kwaria. Mwathani arotuiguirira tha.
Ngai witũ nĩ atũhũthĩirie na agatukuhĩrĩria mũno kiugo-inĩ gĩake tũgataũkwo na tũkagĩa na ũũgĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 na tareke ngwĩre ti andũ othe me haha mehokekaga na icunjĩ cia 10. Ũngĩmaka mũno mũtikinyĩte andũ 18 gatagatĩ-inĩ ka andũ 160. Bwana asifiwe sana. Ona mũtikinyĩte 20. Wĩra ũyũ ndũkoragwo wĩhokeirwo andũ othe. Mũhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli ĩrĩa yaheirwo mĩgũnda nĩ kũrĩ ngĩkenaga nĩ tondũ wa mũhĩrĩga wa Mũlawi kumwo mũgũnda, tondũ mũgũnda nĩ wongererekire makinya maigana ũna ũkĩneneha. Ona nĩ mekire wega nĩ kumwo nĩgetha mũgũnda witũ wararame. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mũrigo, akuithagio mũrigo agakua nginya wocio ũngĩ. Na andũ matithiaga na mbere na kũhatĩrĩrĩka, andũ mathiaga na mbere na kwarama. Mũndũ ũrĩa wakuithio mũrigo wa Ngai ndarĩ hĩndĩ ahĩnjaga ngoro, ndarĩ hĩndĩ ahĩnjaga meciria, nĩ gũthiĩ athiaga na mbere na kuongerereka na kuongerereka. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo mweri mũgima ũrũgamagio nĩ mũndũ ũmwe kana andũ erĩ kana andũ atatũ, tondũ nĩo mehokeirwo moko-inĩ mao irathimo cia kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩ andũ anyinyi mũno, nĩ andũ anyinyi mũno. Ndũkanende kuga mbu wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No nyende ũtũrie ngemi na rũgoco rwa Mwathani ũyũ kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩra wa moko maitũ tũkĩũharĩrĩria ariũ na arĩa ithe witũ, ona meciria maku korwo maharĩrĩirie, ona korwo wĩ mahoya-inĩ na ũkorwo wĩ kĩrĩma-inĩ mũno, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrathiũrũrũkwo nĩ thũ ta kĩrĩa we wonaga, ta umithio ũrĩa wonaga kĩrathiũrũrũkwo nĩ thũ mũthenya na ũtukũ. Thũ ikĩgeria gũgũtunya raiti cia thigino yaku, tondũ Saitani nĩ ehĩtĩte. Saitani arenda kũ make sure nginya ona thigino yaku nĩ ũrarĩra ũkĩmĩetha, nĩ ũraigua ruo ũkĩmĩetha. Bwana asifiwe sana. Ila nĩ tũraragia na mũtumia ũmwe wagũrire nyũmba o kambuni-inĩ ĩmwe ya ici ciendagia nyũmba, na arakorwo nĩ arĩkĩtie kũrĩha, maratathie namo, no nyũmba ndarĩ nayo. Agĩthiĩ na maratathi wabici icio, agakora wabici ĩno nĩ ĩrathamire haha. No rĩrĩa aranyitũkirie mũndũ ũmwe aramwĩra ndũkamake, thiĩ ũkome maratathi-inĩ maya, tondũ na mwerwo maũndũ nĩ maheni mũtiraigua. Ũthiĩ ware gĩtanda wega maratathi-inĩ maya, ũthiĩ ũkome. Na tondũ mateng'eraga kũrĩ ithuĩ rĩrĩa thĩna weha, na arahenagio arĩ o bũrũri wa UK. Nĩ mũirĩtu mũnyinyi mũno, erutanĩirie akarĩha mirioni ciake 3, atĩ aroka gũikara kabũrati-inĩ gake, kanyũmba-inĩ gake, tondũ matigĩtwo marĩ erĩ, we akĩona njĩra ya gũthiĩ. Rĩu akĩra brother yake werĩkagia gĩthomo gũkũ, na ni tondũ ndona chance nyumagare,
no nĩ tũkũgũra kanyũmba karĩa tũrĩtaga gaitũ tondũ nĩ twakĩingatirwo nĩ anko na andũ arĩa angĩ. No wĩra wa mwana ũcio wothe ũkorĩra roho-inĩ wa kĩũnũhu, na ũrĩa wamũnyitire akĩmũnyitithania na andũ acio atĩ nĩ makaga nyũmba nĩ step brother, nĩ mũndũ wa family. Rĩu amũria ũyũ no gũtheka thekaga, kama hei kando athomu mangĩtunywo, kando athomu mangĩtunywo mbeca ciao niĩ mũkĩrĩ athomu mbarĩ ya ng'ania, tondũ roho ũcio wa kĩũnũhu wĩ all over. Mũndũ o wothe nĩ gwetherwo aretherwo irima rĩa kũingĩra nĩgetha maroho maya kingly spirit ĩno ĩkorwo nĩwe ĩratawara. Na nĩkĩo maandĩko moigaga ũngĩgathiĩ itũũra wambe ũnyite mũndũ ũcio karau. Mũndũ karau nĩ kuuga atĩa? Mũnene wa ndaimono wa itũũra ũrĩa ũgayaga mawĩra, na nĩwe ũgayaga mawĩra manake gũthiĩ kũũragana, nĩwe ũgayaga mawĩra manake gũthiĩ gũthũkia mbembe ciene, nĩwe ũgayaga mawĩra ma kwenda kũingĩra nyũmba gwaku nĩgetha maiye. Bwana asifiwe sana. Nĩwe ũgayaga mawĩra ma kũnũha hinya waku na thigino yaku. Nikĩo maandĩko moigaga wambe wohe mũndũ ũcio karau nĩgetha ũhote gũtuĩkania wega. No ngĩaga kuoha mũndũ ũcio karau nginya ona wĩra-inĩ waku, tondũ gũtirĩ wĩra ũtarĩ katero. Tarĩu ndũngĩũkĩra ũguo uge nĩ ũkũhingũra bengi yaku, nĩ kũrĩ rũgano rũrĩa ũkũrũmĩrĩra. Ndũngĩũkĩra ũguo uge nĩ ũkwambĩrĩria kwendia maguta, nĩ kũrĩ kacĩra karĩa ũkũrũmĩrĩra. Na ũkoraga andũ makũrĩire kũu maguta-inĩ magwetereire. Woiga nĩ ũkumagara ũthiĩ China ũkagũra indo cia thitima, ũkoraga andũ makũrĩire thitima-inĩ, ndaimono ciĩna nderu na mbuĩ, kwanja makorwo na nderu ciĩna mbuĩ nginya gũkũ na haha matũ. Ũgakoraga mũndũ ũcio akũrĩrĩire kũu, no arenda kũhihinya mũndũ ũyũ ũreyũkĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ũkoraga atungatĩri aingĩ ndoiga aingĩ arĩa mathiaga kũhunjia mabũrũri ma nanja, mathiaga kũhunjia metĩtwo nĩ atumia fulani, gĩkundi gĩa atumia fulani kana arũme fulani arĩa moigaga, na mangiuga nĩ ũkũgĩa nĩ ũkũgĩa, na mangiuga nĩ ũkũhotherwo nĩ ũkũhotherwo, na mangiuga ndũkũhotherwo ndũkũhotherwo, ũngĩaga kũingĩrana nao. Ithuĩ nĩ kũrema tũremaga. Amen. Na tũtikaingĩrana na inyuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ tũtirabatara ndora cianyu. Andũ arĩa Ngai atũhete haha nĩ matũiganĩte. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ kũrĩ makatels nginya ma wĩra wa Ngai. Amen. Nĩkĩo gĩtũmaga wone aini aitũ makĩũrĩra ihiko-inĩ cia atumia akũrũ na athuri akũrũ, nĩgetha mone gacĩra ga kũingĩra mabũrũri-inĩ, nĩ kũnyitwo mĩgwate nĩ kingly spirit. Bwana asifiwe sana. Na wonaga magĩtana, ng'ania narahikirio nĩ cũcũ wĩ hau ĩ, we nĩ ũkwenda cũcũ, nĩ ũkwenda guka, na mwĩna ũira igũrũ rĩa maũndũ maya ndĩramwĩra. Ũguo nĩkĩo wonaga ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus tũkĩamua mweri ũyũ wa gatandatũ budget ĩkiuga ĩthomwo, maũndũ makiuga mahĩtũkio maritũhio mũno, ithuĩ tũkorwo tũritũhanĩtie namo na kũmaneana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ handũ hatarĩ na cartels. Wathiĩ mũtumba-inĩ wĩcirĩtie nĩ ũkwendia linganisha, ta ingĩ ciho cia mũthuri mũrata wa Reverend tũmwĩtaga linganisha, we ũgakora makatels makũrĩire kũu mena nginya mbuĩ cia iniũrũ cia white. Na mbuĩ ũngĩkona mũndũ nĩ aruta mbuĩ cia white haha na haha na cia matũ,
ukamenya ucio elefo fulani ya biashara ya wararuta. Bwana asifiwe sana. Na ni maroho madominataga nginya matũra-inĩ, na nĩ tũkũingĩra ũhoro wa matũra-inĩ. Nguoni ũrĩa maroho macio maoparĩtaga, na maoparĩtaga kũrĩ mũndũ ũtangĩciria, na nĩ wa andũ arĩa nginya ona mokaga gwĩtĩrwo nyũmba ĩratahwo, nyũmba ĩratahwo nĩ thirĩ, akoiga nĩ ngũkũrĩhĩra icio thirĩ, no we ndikũneaga 100 o mweri, tondũ nĩ roho wa kũhinyĩrĩria, nĩ katero ya gĩcagi kĩu. Nake Ngai anangaga ciana cia andũ aya, anangaga anake ao, anangaga airĩtu ao, magatuĩka kĩgĩgĩ, magatuĩka kĩgege ũguo. Ũngĩenda kũmenya mũndũ ng'ania nĩ katero thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩanyu, ona thĩinĩ wa biacara-inĩ iria mũraruta, rora rũciaro rwake. Ũigua makĩo ciana ciakwa itiĩrĩkaga, ciaingĩrĩire ndawa cia kũrebia, ciaingĩrĩire rĩu, menya nĩ atĩa wĩkĩte ũtarakenia Ngai. Ti othe makoragwo ũndũ-inĩ ũcio maingĩraga maũndũ-inĩ macio, nĩ kũrĩ maingĩraga na ũndũ wa mũtego wa Ngai, no aingĩ ao kĩndũ 75% makoragwo marĩ mahũra ma Ngai, angĩ makoragwo marĩ ũrutani-inĩ wa Ngai, tondũ rũciũ nĩ magatiga na moige atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndanangĩtwo nĩ njohi, nĩ ndanangĩtwo nĩ ndawa cia kũrebia, nĩ ndanangĩtwo nĩ ũndũ mũna. Ũguo ona muona ikuũ, premature death, kaingĩ na kaingĩ ona tũkiuga tũtikwenda, Ngai nĩ acirekagĩrĩria, nĩ tondũ wa waganu ũrĩa wĩkuo, nĩ tondũ wa marakara make marĩa mei mũno. Ũguo ndũkaigue gũkomiti wĩra waku moko-inĩ ma Ngai wĩcirie nĩ ũndũ wa kawaida. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja aingĩ na mathiĩte na njĩra ya gwetha mawĩra. Ndũkanakinye na kũu ũiganĩre, tondũ waiganĩra nĩ thĩna waku. Ndĩna ũira wa airĩtu 2 na anake 3, ndĩna andũ 5. Mangĩkũhe ũira wa maũndũ marĩa monete, ũmaranjĩrire ena mĩaka 18 thĩinĩ wa itũũra rĩa bũrũri wa Dubai, nokire tarĩ ndege acuhĩrĩire, nokire na nguo iria ciĩ mwĩrĩ, na rĩrĩa arĩ na hinya, rĩrĩa okire bũrũri-inĩ, athire akĩgeithia mamawe. Mama yake ũrĩa kũrĩa kwa Arabu, na no ũgũcoka, na no natoka inokia kĩndũ, akĩrigwo mama aranjũria ũguo atĩ ciana ici cia mama gwĩirio gũkũ gĩcagi cio no Ngai kĩũĩ mũrango wa ndege, ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩwe ũgiragia andũ matonye ndege. Rĩu ũtuaga rĩu nĩ wanenehire mũno, athire agĩkora mũndũ warĩ na nduka nene mũno, thutha wa ciumia 2 nduka ĩyo ndĩarĩ ho, araheire rũgano rũu, ngaigua thithi na ngaigua thĩna, tondũ King Spirit nĩ yaigua ũiru na ĩkwanyu mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ thamakaga kwanyu mũciĩ. Anjĩrire kiugo kĩritũ atĩ rĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ ahunjagia mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, nĩ ndamũthikagĩrĩria mũno, ona ndĩ Dubai. Ona iga tũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai, atĩ oragia tarĩ ithuĩ Ngai, ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai, tũnyitĩrĩre wĩra wake. Aya hunjia rĩu nĩ hĩndĩ arametha. Bwana asifiwe sana. Anjĩrire ndigũkũhitha ũndũ, niĩ ndanaria ũru mũno igũrũ rĩanyu, ndanaria ũru mũno igũrũ rĩa Bishop Lecho, nĩguo aranjĩrire na thimũ. Kwanja hakinyaga hasadaka ngoima online, no nĩ ũrenda rĩrĩa thĩna woka
gutengera kuri Ngai ucio wagira anointing iriku ni anointing iriku nyitiriire wa guthukira. Bwana asifiwe sana. Ni anointing iriku ino watengerera. Mundu atengeraga moko-ini ma nyina, mundu atengeraga moko-ini ma ithe, mundu atengeraga moko-ini ma mundu wake akamukaira. Ithe ndukuona mutumia uria waguthukire tuhi twake tukite gutahwo agithie kwi mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uratengera riria gutukire uteithike atia? Hei tundo handite kigongona-ini ungituo ri. He hindi imwe ndathekirio ni mutumia umwe muno wa Kawangware. Mutumia nyendete muno, murata witu muno. Ni anakorwo na hinya na akanyitirira wira wa Ngai na ndanyitagirira nigetha onekane. O muthenya mwa mithenya ni athire gukihitana na rekodi ciake ni njega, ti rekodi fake, rekodi original. Tondu kuri maigua rugano magoka na rekodi fake kete tuticimenyaga. Ngai no atuteithĩtie. Akĩgĩa ndawe mũthuri wake nĩ abutwo wĩra, onake nĩ abutwo wĩra. Rĩu no gahakĩrĩ na ũndũ ũngĩ githĩtagwo gĩciara, matakĩbutĩtwo wa gũciara, mabutĩtwo wa kũrĩa mandĩkĩtwo. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya ndagĩka ya mũico magĩthiĩ kũgĩa kana, erire mũthuri wake ndũkamake, nĩ tũkwĩra bishop witũ. Ũndũ ũcio nĩ ũnjĩkĩraga hinya mũno wa wĩtĩkio. Mũthuri akĩmũria atĩ, akĩmũria tũthiaga kanitha kũ? Nĩ tũtĩraga? Aca, bishop etwĩta nĩ tũthiaga, nĩ anatwĩra ũrĩa tũgwĩka, na ithuĩ nĩ tũkũmwĩra ũrĩa tũgwĩka. Ndirikanaga ahũrire thimũ akĩingĩra thibitarĩ, akĩnjĩra bishop Mwathani arogocwo, nĩ ndoka thibitarĩ na ndirĩ na mbeca cia deposit na ndĩ haha tũrũri-inĩ, ona mwana rĩ ndarĩ na raina. Ngĩgĩtaratarĩrwo ngĩra Reverend nĩ haku, nĩ ũraciara ũkũrũ, menya ũrĩa ũgwĩka. Na nĩ agĩcugurikĩirwo. Bwana asifiwe sana. Nyonaga nĩ ithuĩ twarĩ kĩgeranio-inĩ, tondũ thutha wa kũgĩa mwana na mwana kũruta thibitarĩ na gũtũmanĩrwo irio cia kũrĩa mĩeri 2, harĩa irio icio ciathirĩire, mũthuri agĩtĩrwo wĩra, mũtumia agĩcoka wĩra. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mawĩra mao nĩ mamaneanĩte moko-inĩ ma Ngai, ona mathira ti kuga Ngai nĩ ariganĩirwo nĩo. Ngai ndariganĩirwo nĩo. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 90. Thaburi 90 twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ka 15. Thaburi 90 mũra-inĩ wa 15. Psalms 90. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, tũkenie matukũ maiganaine, tũkenie matukũ maiganaine na marĩa ũtuonetie thĩna. Kwĩ hĩndĩ Ngai onagia andũ ake thĩna
Ngai akareka ũrie thĩna nĩgetha ũhote kũrũgama kĩgongona-inĩ. Daudi akiuga tũkenie matukũ maiganaine na marĩa tuonetie thĩna, tondũ tũtingĩtuĩka atĩrĩrĩ tũima mbara-inĩ ya Saũlũ haha, tuoraga Goliath haha, ucoke ũreke ndũkũreka tũkorwo tũkĩenjoy State House. Daudi akĩrega. Bwana asifiwe sana. Tũtigakorwo rĩrĩ tũkũmunya ithuki na ũnyite wega, twenje mĩtaro, tuhande, tũgĩthiĩ kũgetha rĩ, mbembe cikomio nĩ rũhuho rwa Ngai kana ikomio nĩ rũhuho mũndũ. Mwathani arogocwo. Akĩrũthĩrĩria kĩra Ngai tũkenie matukũ maiganaine ta marĩa tuonetie thĩna. Nĩ ithuĩ turĩirwo nĩ mbura na heho nyingĩ, tũkĩrĩma itira ici, tũgĩcimbũria. Ũguo hĩndĩ ya kũgetha rĩ, tiguo tũgũthiĩ kaburi-inĩ. Na ndũgetĩkĩre kũingĩrio kaburi na hinya o rĩrĩ mĩaka yaku yaigananĩra, wakorwo nĩ ũhandĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Daudi akĩrũthĩrĩria akĩona nĩ abatiĩ kũhoya ihoya rĩrĩ. Ona ithuĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo na ihoya rĩrĩ, ariũ na arĩa ithe witũ, atĩ tũkenie matukũ maiganaine o ta marĩa tuonetie thĩna. Ũmaringanie na mĩaka ĩyo tuonete ũru. Nĩ tuonete thĩna tũgĩthikũria ithima, nĩ tuonete thĩna tũkĩhanda ngano, nĩ tuonete thĩna tũkĩrĩma mĩgũnda itũ. Ta rĩu ta njĩrai atĩrĩrĩ ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ mũĩ twĩ gũkũ Kenya, mwĩ bũrũri wa Amerika twĩciragia mũrutaga wĩra hakuhĩ na Central Bank ya kũu, kana ya kũu wĩtagwo atĩa ndiũĩ. No nĩ wonete thĩna mũno wĩra-inĩ ũyũ, ũkarara ũrũgamĩte, ũratengerania na mathaa nĩgetha ũhote kũrĩha nyũmba, ũhote gũthomithia mwana. Na hĩndĩ ĩyo naniĩ ndĩraikara ũguo njuthĩrĩirie Rachel Warren, kwa njora ũkorwo ndũrĩgĩte kũruta taithi, ngakwĩra haĩ, nĩ worire mũno mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ wonete thĩna ũtungata-inĩ ũyũ, ona wĩra-inĩ ũcio waku nĩ wonete thĩna. Aingĩ anyu nĩ managa gũkoma, ũkaigua mũndũ arakwĩra ngũthiĩ mathaa 24 ngakoma rũciũ. Ona kũrĩ ũngĩ twaragia nake na thimũ akanjĩra reke nyambe njũke hanini, ndokĩra nama nĩ ngũkũhũrĩra. Ũguo nĩ wonete thĩna ũtungata-inĩ ũyũ, wĩra-inĩ ũyũ. Rĩu nĩ ihinda rĩaku nawe ũhoe Ngai, ũmwĩre Mwathani, ndũkareke ũrĩrĩ mĩnyamarĩko yathira, ndũkareke ũrĩrĩ mathĩna mathira, atĩ nduĩke nĩguo nguonja mbeca iria ndĩrarĩaga irĩo nĩ wonje, nduĩke nĩguo ngũrwara mbeca iria ndĩrathũkũmaga nduĩke ikũrĩo nĩ mũrimũ. Aca, reke ndĩcirie na gĩkeno. Ihinda rĩaku rĩa kũigananĩria mĩaka rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Tũkenie matukũ maiganaine na marĩa tuonetie thĩna, tondũ Ngai akoragwo ho mathaa-inĩ macio teng'eranagia namo. Ngai akoragwo ho wĩra-inĩ ũcio ũrutaga ũgĩthirĩte naguo nĩ ũkũhutwo. We waga gũkunda maĩ ũmerie nĩ ũkũhutwo, ũkaruta wĩra na stress nyingĩ mũno, ũkaruta wĩra na andũ mena roho wa kĩũnũhu marenda gũthika gĩthima, ũkaruta wĩra na njĩra nditũ mũno, ũrathiĩrwo rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkarĩrĩrwo ũkarumwo. Ona nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka hau aiye karamu ga kambuni, karamu karĩa mũcainaga nako, o nĩgetha gũtuĩke nĩwe ũraire, nĩgetha ũbutwo wĩra.
mugereire ruo-ini mugereire mathina-ini uguo na ithuĩ nĩ ihinda rĩa kũgarũrĩra ihoya twĩre Ngai Mwathani nĩ ũĩ maruo marĩa tũgeragĩra thĩinĩ wamo. Nĩ njũĩ kwanyu mĩciĩ kwĩ dining table mathaka, no ndũngĩririkana rĩrĩa wĩrĩgĩte gũikara dining table gwaku ũhurũke. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ itĩ iria cia kũgucio ũguo gatambũrũkia ũguo magũrũ, no ndũngĩririkana rĩrĩa wĩrĩgĩte kũhurũka gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku wega. Bwana asifiwe sana. Ona ũgĩthiĩ kwara gĩtanda gĩaku ũkĩaraga ũkĩribaribaga ũgĩcũngaga, wĩhumbĩra ũguo kĩhana, nĩ ũrĩa ũtengeretio nĩ mahinda, ũcio nĩ thĩna. No rĩu nĩ tũmenyete ũndũ ũngĩ kũgerera kiugo-inĩ kĩa Ngai atĩ Mwathani maũndũ maya mothe nĩ ũmonete. Ngai maũndũ maya mothe nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ namo. Bwana asifiwe sana. No twagũthaitha ũtũkenie matukũ maiganaine na marĩa ũtuonetie thĩna. Akorwo thĩnĩkĩte mĩaka 60 ũnjikarie mĩaka ĩngĩ 60 niĩ ndiĩ na nyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Gatagatĩ-inĩ gako tengeranĩtie na mathaa na gũtengerania na kambuni ĩno na ĩrĩa ĩngĩ nĩguo rumagwo mũno ũkĩragwo ndwĩciragia nĩ andũ anyu. We tũtimenyaga kana nĩ athũngũ makũrogire, tũgwĩtagia mbeca tũkũgitĩre nyũmba ndũtũmaga, no nĩ kũmenya wamenyire ũtũmaga ikarĩo. Bwana asifiwe sana. Ũgĩkinya mũciĩ kwanyu wĩcirĩtie nĩ kwamũkĩrwo ũramũkĩrwo, maroho maya makeyamba makĩenda kuoha nginya kĩrĩa ũnyitĩte na moko. Ngai arohora wĩra wa moko manyu. Ngai aromũririkana ariũ na ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai tũkenie matukũ maiganaine na marĩa tuonetie thĩna. Bwana asifiwe sana. Akorwo thũkũmĩte mĩaka 18 kana mĩaka 20 na nduonete kĩndũ, nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ ũranyongerera mĩaka 20 ya gũkena. Na Daudi ndetigĩrire. Na nĩ ũĩ ũguo nĩguo Ngai ekire. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũgecirie kuma thaburi 1 nginya 90 nĩ rũgendo rũhũthũ. Rĩu haha ũmenye araria ciugo gĩkundi-inĩ gĩa kana gĩa thaburi, ciugo ng'ima nĩ mũndũ wona ena experience. Ona rĩu nĩ ũgĩte na experience ya kiugo kĩa Ngai na ũgataũkwo nĩ Ngai ũrĩa wendaga, ũgataũkwo nĩ kĩgongona kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo, ũgataũkwo nĩ maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ agũteithie na Ngai andeithie tũgĩe na ihoya rĩmwe ta twĩ ngwatanĩro, atĩ tũkenie matukũ maiganaine na marĩa tuonetie thĩna, ũmaringanie na mĩaka ĩyo tuonete ũru. Tondũ ũyũ nĩwe Ngai witũ, gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ ariũ na ithe witũ, kana he handũ hangĩ ũbangĩte gũthiĩ. Ũguo nĩkĩo tũrutaga magongona maitũ ma kũhanda mawĩra maitũ moko-inĩ ma Ngai, nĩgetha tũkĩra Ngai iganania matukũ maya Mwathani akaririkana wĩ mwĩhokeku kĩgongona-inĩ gĩake, wĩ mwĩhokeku wĩra-inĩ wake, wĩ mwĩhokeku na ndũtukanagia icunjĩ cia 10, ndwatũranagia gĩcunjĩ gĩa 10 ũkauga gĩkĩ ndute mwena ũyũ na gĩkĩ ndute mwena ũyũ, no ũrũgamaga ta mũndũ rũmeki. Watua gũtuĩka mũtumia ngatha ũtuĩkaga mũtumia ngathaki. Tondũ rĩngĩ meciragia haha hena anointing ũkaruta ciringi, haha hena anointing ũkaruta ciringi. Ũngĩrĩa mũcere na ũrĩe gĩtheri na ũrĩe nyama ũtukanie, ndũrĩmenya nĩkĩ kĩrĩ gũthũkĩra. Rũgama na mũrũgamo wa kĩgongona kĩrĩa Ngai akwĩhokeire. Bwana asifiwe sana. Teka ũguo arĩa kwa warĩ mũthenya akwa nĩ ithaa rĩa cai kana nĩ ithaa rĩa kũrĩa woe kamũcere kahĩu, woe gakima kahĩu, na ciothe nĩ cia kũrĩa na nĩ starch. Coke woe tũboga, tũnyama ũtukanie na tũboco, igũgũthũkĩra ũndũ ũrĩa ũtarĩ wona. Bwana asifiwe sana. Haya, andũ arĩa mendete kũnyua
toya kama tumashani tea bag, utukanie na chocolate, utukanie na milo, utukanie na iria, utukanie na sukari, ujira kana saa hiyo no unyuike. Ona no unyue urware uthie wethwo murimu wage utuike ni food poisoning na mundu ucio arakurogete arakuhete mathaa meri ukue na niwe wirogire na no irio cia kuria. Woe sukari wikire hau, wikire uki mai-ini, wikire milo, wikire coffee, utukanie. Ni urio nida utwarwo thibitari uigiritio emergency. Ndukimenya niki gia guthukira. Ugithie kuga ni milo, ni kahua, ni sukari. Atiro igatia. Niki dawa ici ni ciaku. Ciambirie gwikirwo research. Bwana asifiwe sana. Ona wira wa Ngai no gwitiga gutukania kigongona. Amua kama ni hiyo, kama ni hii. Nigetho kamenya hari rathie guclaim anointing yaku. Bwana asifiwe sana. Nigetho kamenya hari rathie guclaim kiria gigiako. Ndirikanaga hindi imwe Ngai agituruta undu ucio. Ye mutumia okite akite nyumba haha Roysambu. Nyumba by then kuu ciakire cia milioni 5-6. Agiuka na 600,000. Agicigirira metha-ini. Agicigaya Bishop John Githire ici. Agitwira ng'ania wa ng'ania ici. Tondu inyuothe muri ahunjia na muriete Bishop fulani ici. Tukigairwo o mundu 100,000 no kiuga turio haha tondu turio kigongona-ini kia Ngai no tutinatinie nyongerera mutungatiri ungi ndaririkana turute 10. Ngimwira mwari tiga guthinika, ikira mbeca ciaku bahasa, twara kigongona-ini kimwe kiria wendete muno. Akiuga inyuĩ kamutiendete mbeca. Ngimwira tutiendete mbeca, twendete Ngai na tutiendaga mbeca cia guturia mutu ithui. Riu ciaku ni cia gutugia. Ikira bahasa, thie kanitha kuria thomaga kana uthie kuri mutungatiri uria wakwenjitheirie muthingi uthie urute indo ciaku ku. Akiona tari thero ngima ndukagerie gutigwo na ndururu guku ni ndagukurana. Bwana asifiwe sana. Edo ne dikana twathiaga na kafilda akiuga nikio mutangiuma refa-ini ino ni urimu ucio agekira indo agithie ndiui kuria thire no ni acokire akihurira Reverend Lecho akimwira ni ndathire kuna no reke ngwire thutha wa miaka 2 nyumba yakwa ni iratahirwo na radio ni fegi kuria gutiri ugitiri ndonire jaririria kwi Bishop Njuke anjira uria ngwika. Bwana asifiwe. Ni tutigicindana nawe mbeca ciake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tukenie matuku maringaine na maria tuonetie thina ucio no thina guka kuigirwo metha-ini na kwanja hindi twari na thiri wa iria acokio ke hau ati Bwana asifiwe sana na ari okuo no muthi biashara igithira maundu maria tiaga namo magithira nyumba igitahu akomborete o hau ari na nyumba ri akomborete mukiro uyu ungi. Ngai ni atwambararagia tukerigwo. Ngai ni atunenehagia na akagacirithia wira wa moko maitu tukaga gwita uko. Tugatukania igongona no ndramenya kuria nguha ikuma. Ni ndiro igongona muikare guku. Thura tondu wi mundu mugima we. Nduri mwana. Nigetha ukira Jehova ngenia
matuko maiganaine na maria unyonetie thina utungata wakwa ndi utungatite kigongona kina Ngai akarothiriria giki nenie gitungataga nenie gitungataga utungata wao kinyete ha andu aya majita ni njiguaga ni njiguaga mwathani arogocwo angi magikara thi makiuga tutigucoka gwika undu muna na mari sisters na brothers na Bwana asifiwe sana. Maundu maria Ngai atumaga tumenye na tutauku ni ngocaga Ngai wa iguru nimo ariu na rithe witu riri ti ihinda ria guthaka na Ngai akorora tongorio ni kiugo kia Ngai na wi kigongona-ini kia Ngai stikina kigongona ki ona inyu ni muonete uria muonete na ni muiguite uria muiguite heru boro-ini ru ni mwari wa ithe witu no ndirui wega njuyora-ini iyo uguo muiguite niguo noguo mwiritwo niguo no ni kuri na Ngai garuraga maundu. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ihinda ritu ria kwira Ngai tukenie na uigananie matuku maria tuonete ruo maria tuonete thina umaigananie na matuku mawe ugituriha ndikane twanyitanira utuhe mathaa maigananu matuku maigananu miaka maigananu mahinda maigananu ndututera miaka 40 oyo miaka 40 na ndina miaka riu ki ndututera miaka 40 uguo ndina miaka 70 miaka iyo 70 ya mitadi ukuri no nyende unyongerere ngi otayo ndiage wega nyuage wega ngocithagie ritwa riaku na ni ui murona ta gutangihotekeka ona ngine matua kihunjio mutugo no mutugo tu ono kaundu tuka mutugo na no maroho maria magutumwo kuma kusimu mwathani arogocwo ni ihinda ritu ria kwira Ngai tukenie matuku maiganaine na maria tuonetie thina umaringanie na miaka iyo tuonete uru kamuraini ga 16 gakoiga atia wiko waku uronwo kuri ndungata ciaku kawe wiki githi nduri ndungata ya Ngai na ukaru waku woneke kuri ciana ciacio nginya ciana ciaku ciugage cucu witu ari mwihokeku muno ari mundu wa Ngai muno maundu macio magathi matambite kahora ciana nacio ciaku igakena ikoigaga cucu uroturio ni Ngai ati ona hindi yaku yakinya ya kuma thina wi cucu kana wi guka ciana ciaku ni celebration no matiroria gathuri karia kangigwite kana gatumia karia kangigwite tondu wiko waku ukuonwo ni ndungata ciaku Ngai na wiriririo ni andu aria marigiceirie ndungata ciaku na nikio Ngai arwagirira andu aria mari ake nikio Ngai ahotanagira andu aria mari ake tarora kirathimo kia mundu ta Ibrahimu ona umuthi tarora kirathimo gia Isiraeli ona umuthi andu moimaga ngongo na ngongo magathie bururi ucio kwionera magegania ma Ngai Isiraeli no arie mihuko yanyu aikarite gwake nyumba tondu mundu murathime ciana cia cucu wa guka aikara wethete akiri mundu murathime. Bwana asifiwe sana. Wiko waku uronwo kuri ndungata ciaku mawiko maku reke mono kuri ndungata ciaku mwathani arogocwo no karu waku woneke kuri ciana ciacio ciana ciakwa cikoigaga guka witu ri ari mutungatiri tho inyu mugaga atiri guka witu ri ni tathiaga ugo-ini guka witu ri cucu witu ri niwe wathiururukagia andu mbogo maguru cucu witu ri niwe wangimarithagia iritu gwitu ri nguku ciakoragwo ci nyingi twarite nguku tugacinyira nyonaga nguku ngethithimuku ni nguku iria ciakoragwo gwitu
guka agĩũka kuonwo tondũ arĩ mũragũri wa ngũkũ njirũ, nĩ ũndũ wa cũcũ agĩũka kuonwo. Reke ciana citũ igarũre rwĩmbo rũrĩa ithuĩ tũraina, tondũ ithuĩ nĩ tũraina rwĩmbo rũritũ hanini harĩa cũcũ na guka ona aciari arĩa matũciarĩte. Amen. Nĩ tũranyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai atũkenie na mawĩko make monwo na merorerwo nĩ ndungata ciake na ciana ciacio. Kĩrathimo gũkinyĩria ciana mawaganu ma maithe, rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Nakĩo kĩrathimo gĩtitarĩkaga njiarwa, gĩtitarĩkaga ariũ na ithe witũ. Kĩrathimo nĩ kĩrathimo after kĩrathimo ono kaigua gwĩtuĩka bamĩrĩ ĩyo rĩ, guka warĩ wa biacara. Na biacara ĩkĩrĩ thakame-inĩ tondũ rĩrĩ, githĩ ndũkuona ona kaguka ona gacũkũrũ gake ona gaka karamwĩta baba kerĩ karendia mabati na gagatonga screbo, mabati makũrũ kana meru. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩhumo kĩũndũ nĩ gwĩkirwo ũndũ mwega ũgĩkenia Ngai. Tarĩu tũikaraga tũgeragĩra barabara iria ciakĩtwo bũrũri wa Kenya, ithuothe tũkũiga na hĩndĩ ĩyo tũtionaga mwega. Na mũthamaki Kĩbakĩ nĩonete kũraihu, nĩ ahingũrire bũrũri kũhingũra mabarabara akire, ũkaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, Ngai aroririkana rũciaro rwake nĩ ũndũ wa barabara tu. No na hĩndĩ ĩyo akaga rĩ, no twamũhũraga no twamũmenaga. Ũguo thĩ hana ũguo. Ũkonaga rũciaro rwake kaguka gake gacũcũ gake na maroho make makomie ũhoro, tondũ nĩ harĩ mũgambo ũrario mwega. Nĩ ahingũrire bũrũri. Alafu rĩ, tareke ngwĩre, twarĩ ohe nĩ guoya wa wathani wa Moi, no kĩoka kĩguoya kĩu gĩgĩthira, nĩkĩo kĩratũma wone maũndũ na andũ mareciria atĩrĩrĩ, ta tũngĩcoka hau tũtingĩcoka. Andũ nĩ mohĩgĩte mũno. Kĩbakĩ nĩwe wokire na ũũgĩ ũyũ na akĩhingũra njĩra cia maũndũ maingĩ mũno, na akĩonania atĩrĩrĩ atĩ no ũcokanĩrie na mũnene ũmwĩre ũguo ũreka ti wega. Tene hĩndĩ ya Moi nĩ kũrathwo ngĩarathirwo. Bwana asifiwe sana. Guoya ũcio ũgĩthira woteti, guoya ũcio ũgĩthengio, na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ, democracy ĩrĩa aragia ũhoro wayo ĩkĩonekana. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũkĩgeria gũtũnyita ũtũguoyohie, tũtingĩguoyoha, tuohĩthire. Ũtangĩgĩtua mũndũ mũthomu ti mũthomu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Kwĩ hĩndĩ kwarĩ na kĩguoya Kenya atĩ ndũngĩarĩrĩria MP. Ni MP kira o ũrĩa iga nĩguo Kĩbakĩ oka akĩeheria kĩũndũ kĩu, nĩwe weheririe. Bwana asifiwe sana. Kahora ũguo inyuĩ mũkĩrora mabara niĩ nyonaga na njĩra ĩngĩ, kuma ũkombo-inĩ wa gwĩtigĩra arĩa me itĩ-inĩ. Rĩu na makĩhũthĩra hinya, mahũthagĩra hinya makĩmenyaga wananchi wako na nguvu. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngĩarĩria kĩgongona-inĩ, Ngai no akaririkana rũciaro rwa mũthuri ũcio, nĩgetha kiugo kĩhinge, ũkaru waku woneke kũrĩ ciana ciacio. Mwathani arogocwo mũno. Tũmaĩ twakwa nĩ mũtũmire tũhore. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkenie matukũ maiganaine na marĩa tuonetie thĩna, ũmaringanie na mĩaka ĩyo tuonete ũru. Bwana asifiwe sana.
Kwĩ hĩndĩ andũ mangĩakorirwo marĩ tatano ũguo makĩaria kwanja marĩ arume makoywo igũrũ Nairobi atĩ mararia ndeto cia Moi, ũkarigwo gũtirĩ ingĩ ciaragio Kenya. Rĩu maũndũ macio nĩ mathirire, nĩ hĩndĩ marahana ta mangĩcoka. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na ndũgecokio kombo-inĩ woimire. Ndũgecokia ũkombo-inĩ woimire. Ngai witũ arotũteithia atĩ wĩko waku ũronwo kũrĩ ndungata ciaku na ũkaru waku woneke kũrĩ ciana ciacio. Ũkaru wa Ngai woneke kũrĩ ciana ciacio. Tareke ngwĩre nĩ igana mekũririkana magĩkora cũcũ wao arindĩte marigũ maingĩ na ti makwendia, nĩ ma ciana cia ciana ciake. Cũcũ nĩ tuoka ũkarutĩrwo marigũ matatũ mũgakena nĩ marigũ macio na tũrigũ tũu twa cũcũ twakorwo twĩrugĩte nginya thĩinĩ. Ũmũthĩ ũyũ cũcũ thikũ ici me thoko, amen, makĩendia marigũ macio mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tene mũinũkaga mũgakora cũcũ wanyu arugĩte kamũkimo kamitũ kega, ona nĩko wateng'eraga ũkarie. Na tawe we kwanja nĩ waneagwo mũindũri we Loicida Maiyo we mwĩna Benedita Ndegwa nĩ inyuĩ mwacũnaga mũindũri wa cũcũ. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua ũndũ ũcio wĩ mwega mũno. Na tũirio tũu na twakorwo twĩ tũhehu rĩ, ũgĩtũrĩa rũciũ rĩ ndwarũngũragĩrwo, si ũmũthĩ ũyũ ũrũngũragĩrwo ũkarigwo nĩ nako. Ũkona ũndũ ũcio wĩ mwega, ũkona ũndũ ũcio wĩna thayũ. Atĩ ithuĩ tũngĩthiĩ gwa cũcũ either ũnyue karia kamata, ũrĩe kamũkimo kamitũ, kana ũnyue gacai gatinda gagĩtherũka kũu na mbirika, na gũtirĩ mũndũ ũtanyuaga, mũndũ wahĩtũka hau. Tene na irio ciigagwo ikũmbĩ cia mũkimo. Ona ngĩmendaga gũkorwo hau cũcũ wao agĩkima nĩgetha macone mũndũri. Niĩ cũcũ nĩ angiririe, anjĩrire mũndũri ndũgũragwo, ndũcũnagwo nĩ arũme, na arũme ariũ ũgũkora magĩcũna. Maũndũ nĩ magarũrũku. Bwana asifiwe sana. Ona Priscilla nĩ atũra nĩ aconaga mũndũri. Na gũgakorwo na gĩkeno na thayũ. Kwanja kũrĩ ũgĩkorwo cũcũ wanyu ndatukanĩte, cũcũ wanyu ndarĩ mũtokoyanu, arĩ wa gwĩtigĩra Ngai na kiugo kĩa Ngai. Ũrore rebu ĩrĩa mũrĩ, ona rebu ĩrĩa mũrĩ mũgakorwo nĩ tha mũiguĩrĩirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ciana ciaku igũkora kĩ? Ciana cia ciana ciaku igakora kĩ? Ũkaru waku rĩ, gũteng'erania na ithaa kũu gwaku rĩ, ũkaru ũcio nĩ ũgũkinyĩrĩra tũcũcũ na tũguka twaku. Nĩgetha ũkinyĩrĩre rĩ, handa wĩra waku kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane, na nĩgetha ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Ariũ na ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũneana mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ. Ngai amamenyerere, Ngai amamenyerere. Na niĩ ndimenyaga ndũma ici na ngwacĩ ici cia cũcũ ciakoragwo na kĩ. Cia rĩu ndiĩ kana nĩ ũndũ wa kũrugwo na ngasi, mimi sijuangi. Ĩrĩa waheo nĩwe wathambagia. Ona ũcũrũ wakĩrugagwo gũgethwo nũ gũcũna thaburia. Nĩ harĩ ndatigĩtie hanini njone, ngĩgũthwo nĩ cũcũ na haha kĩnjĩra, wĩ mũndũrũme ikaraga ta mũndũrũme, nĩ ũgũthambia thaburia ĩyo. Nengera ng'ania, ũkaigua wĩrwo nengera kairĩtu ka baba wanyu mũnyinyi kana ka baba wanyu mũkũrũ kana arĩa me hau.
mke musone thaburia ucuru ucio na muthambie thaburia na yakumuthagwo na makara gutiaria gastiro haya na muhu ne kahenia. Bwana asifiwe sana. Nitugukinya hau nini hari acucu ndoete thaburia ya ucuru ngenda kura nayo cucu kinginyira na muinduri tikirwo wa mugongo kani kiothe nyukagwo ni mahinde maya ni mbarere ya cucu ndikiwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Ngai witu ni ari hinya ari na ithe witu. Treke gwire aige kiondore aige aito aria twina miaka eno ri wona mundu na mitugo miega ri ni koraga ni hari hindi gutiari mihaka ya ciana kuhurwo. Wakorwo ni muthuri wa itura ugika uru ukahurwo iboko. Tuonaga muthuri ario hau okorwo ni mubira uguthakagira bara ukaunyita na ukamwihitha ukareka hituke. Umuthi uhutia mwana wa neighbor we uitwo murogi muragani cokio thitangwo no hakanĩrĩrwo wohwo. Tene mwana arĩ wa mũndũ wothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na ithuĩ tondũ Ngai nĩ atũhete ũgĩ na ũmenyo rekei tũrĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na tondũ igongona nĩ nyingĩ thura harĩa Ngai egũgũthurĩra no ũtige gũtukania na ndũkandukanie niĩ atĩ ũkaruta haha kanini ũgatwara aca tiga. Mahinda marĩa mũndũ etaũkũ mahinda marĩa mũndũ etaũkũ ari na ithe witũ nĩ ũtuaga matua ma kũrũgama. Niĩ matua marĩa nduĩte ma kũrũgama na kũruta wĩra wa Ngai na maũndũ marĩa Ngai anjarĩirie ndirĩ ho ngũthaithe. Ithenya-inĩ rĩa gũgũthaitha we kethiĩ kĩrĩma-inĩ ngathaithanĩrĩre wĩra wa Ngai nawe ume wĩra ũyũ wa Ngai thutha. Bwana asifiwe sana. Na tondũ tũ ithenya-inĩ rĩa kũrũgamia mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ aigue. Handa wĩra waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwega. Ndirikanaga he hĩndĩ ndarumire cũcũ ũmwe wa gwitũ no nĩ ũrĩa aciari maragia marĩ erĩ mwana hau. Ni ngĩkora baba mũnyinyi na baba witũ na mami mũnyinyi makĩaria cia cũcũ ũcio ũngĩ ngĩthikĩrĩria na ndĩratuonia no ndoro yakwa ndĩreka atĩa. Harĩ karwĩmbo mamũinagĩra cũcũ ũcio ahikĩtio nĩ baba ũrĩa ũtuĩtwo nĩ gũkorwo ũtuĩtwo my father. Ngĩthiĩ ngĩkora cũcũ ũcio gwake ngĩmũinĩra karwĩmbo kau o ũrĩa baba megũkainaga na baba mũnyinyi na matha mũnyinyi na ngĩthiĩ ngĩmũinĩra wega ngĩciria nĩ ũndũ mwega ndĩreka. Ningĩ gĩtũma wone aciari ti wega gwĩkaga maũndũ mangĩ aciari me hau ciana ciĩ hau. Na tondũ karĩ karwĩmbo ka ndemano ga icagi-inĩ na tũmĩario twa thimo o ũguo noguo ndathire ngĩra cũcũ ũcio na marĩ cũcũ arĩa matarĩ ega na arĩa matarĩ aheani. Na hĩndĩ ĩyo nĩ aheire kĩenyũ kĩa ngima
nigetha heane ũhoro wega. Niĩ ndarĩa ndahũna ngĩmũhe rũgano nginya harĩa maraikarĩte. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, ti mbara ndarera itũũra na maikaraga gĩcagi-inĩ, tũikaraga gĩcagi-inĩ kĩmwe ũndũ ũmwe. Hĩndĩ ĩyo mĩgũnda ndĩarĩ mĩgae. Nginyĩra cũcũ ũcio Karwĩmbo, tondũ mbũri cia hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ciarĩaga mĩkindũri. Rĩu cũcũ ũcio ndatuagĩra thara tondũ arĩ cũcũ kĩgũta, atuagĩra o mĩkindũri, o mĩkindũri. Rĩu ainagĩrwo karwĩmbo ka mĩkindũri ĩrĩkũ ĩyo. Ndathiĩ kuo ngĩmwĩra baba maroigaga atĩrĩrĩ, na Martha Mũnyinyi, ona nona akĩnjĩra taina ũrĩa marainaga, agĩcoka na thĩiniĩ, nĩ mũĩ mwana no mwana, ngĩenyũrĩrwo kĩenyũ kĩa ngima ya mũtu wa gĩthĩi na ũcũrũ. Rĩu nĩkĩ kĩarĩaga kĩngĩ, wĩna cukari mũingĩ, na ndaheanaga, no niĩ nĩ ndaheirwo. Ũguo niĩ ndiũĩ ũkarĩ wake, ngambĩrĩria gũkĩina, no reke ngĩkwĩre, tondũ arĩ cũcũ arĩa rũrũ akorire baba mũgũnda na agĩkora Martha Mũnyinyi mũgũnda, akĩmera atĩ mũreraga ciana atĩa. Makĩrigwo atĩrĩrĩ, nũ ũroimire na ũhoro, nũ ũroimire na rũgano. Githĩ ndoka anjĩra arenda kũhoera na njĩre ũrĩa, ũguo nĩguo ndambagĩrĩria, ingĩendire irigũ rĩaku kana gacũrũ gaku no nginya nyambe ngũhoere. Amen. Njoke ngũhe rũgano rũrĩa rwĩ itũũra-inĩ. By the way, ahunjia mambagĩrĩria tene. Rĩu rĩ, ũhoro ndiakĩheana, o ũrĩa wothe moigĩte rĩ, noguo nderĩte cũcũ, na tondũ nĩguo eragwo rĩ, athire akĩmakora o marĩ atatũ marĩ ndũgũ mũno, baba Mũnyinyi na baba witũ na Martha Mũnyinyi, o makĩaria ningĩ, we mekũburugwo na nĩ nyina mũkũrũ, ũguo matiĩmũria. Makĩambia gwĩciria atĩrĩrĩ, kana nĩwe ũroimire na ũhoro ũyũ haha Njoroge, ĩĩ we Nding'ũri no ngarĩ we ũroimire naguo, kana nũ arĩ haha, tondũ cũcũ ndamerire nũ wamwĩra. Amenyire ndekwenda kũhũrithia mwana, o niĩ no niĩ ngoiga. Ndĩrathire gwa cũcũ ndĩramwĩra ũrĩa wothe mũroigaga, na ndĩramwĩnĩra rwĩmbo rũrĩa mũrainaga. Ngunyũ cia haha cia Nding'ũri ma, nĩ ũrĩheraga ngurubu-inĩ ya andũ agima. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio githĩ to marĩa tũkũrĩire thĩinĩ wamo, no matũkũrĩire thĩinĩ wamo. No rĩu ihinda rĩrĩ tũrahanda maũndũ magatuĩka ũteithio kũrĩ ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mbara ĩyo yarĩ nditũ na nĩ yaritũhire. Kuma hĩndĩ ĩyo baba ndarĩ aria handũ ndĩraigua ũndũ ũtarĩ mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nacio ngunyũ wona gũkũ nyindĩte nĩ ngunyũ cia hĩndĩ ĩyo, ũkoywo ikaga icio thĩ, ũkoywo kwanja cia mang'ũrĩ, tondũ wahũrithania andũ itũũra igima. Wahũrithania andũ itũũra igima, tondũ nĩ cira wacirirwo nginya nĩ guka witũ, tondũ ndakuĩte by then. Bwana asifiwe sana.
umuthi uyu ai nginya cucu acio nĩ tũrerwo tũmanyarare, guka acio nĩ tũrerwo tũmamene. Ũguo maũndũ mothe ariũ na arĩ ithe witũ na wĩra wothe tũkũruta nĩ ũkaru ũkuonekana kũrĩ ciana citũ. Bwana asifiwe sana. No tuĩke mũndũ wa gũkania ũndũ ũkaigua, no tuĩke mũndũ wa kũrutwo ũndũ ũkarutĩka. Amen. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 17 ũigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ. Ugai ameni na uge ameni na capital letter. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ. Na Ngai ũtũrũĩrĩre kũrĩ mbara ciothe. Ũtũrũĩrĩre mbara ciothe cia mawĩra ma moko maitũ. Wega wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagĩrie. Naguo wĩra wa moko maitũ Mwathani tũrũmagĩrie wĩra ũyũ. Wĩra wa moko maitũ Ngai wa igũrũ tũrũmagĩrie. Ĩta wĩcirie ũrĩaga na ũkanyua kĩ? Nĩũĩ nĩ hinya wa Ngai. Nĩũĩ nĩ hinya wa Ngai. Nĩũĩ nĩ wĩra wa moko maku. Na nĩguo tũrathaitha Ngai etĩkĩre gũtũrũmĩria wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagĩrie. Ĩni wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ rĩaku we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ rĩrĩa ũroimagara gũthiĩ kũruta wĩra. Wega wa Ngai ũgakũigana. Ndũgathiĩ kũiya, ndũgathiĩ kũnũha, ndũgathiĩ kũiya na ndũgathiĩ kũnũha. Bwana asifiwe sana. Tondũ angĩkorwo nĩ ũnũhanaga na moko maku, indo iria wĩnacio itingĩnyita moko. Angĩkorwo nĩ ũtunyanaga mbeca cia aruti a wĩra, mbeca ciaku itingĩnyita moko. Wega wa Mwathani witũ, wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ wĩra-inĩ wa moko maitũ. Wĩra-inĩ wa moko maku wega wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Riri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ndĩraririkanĩrio nĩ mũtumia ũmwe na ndĩraririkanaga akĩnjĩra last year rĩrĩa twahandire wĩra wa moko maitũ kĩgongona-inĩ. Maũndũ marĩa onete ndangĩhota gũtarĩria wega, ndangĩhota kũmenya wega nĩ ta atĩa. Aranjĩra niĩ ndĩ na ũira wa mawĩko ma Ngai. Nĩ nyonete riri wa Ngai mbeca-inĩ ciakwa. Nĩ kũrĩ mahandaga wĩra makabutwo wĩra tondũ wĩra ũcio wĩna kĩgongona gĩtaratwarana na Ngai. Andũ mageciragia atĩ nĩ kĩgongona kĩa Theophilus kĩna thĩna. No ũkehokerwo wĩra ũrĩa wĩna kĩrathimo kĩa Ngai. Ona wathĩnĩka hanini, nĩguo nĩ kũrĩ andũ magereire ruo-inĩ rũingĩ mũno na andũ makĩbutwo mawĩra mũno. Nginya ndĩmahũragĩre thimũ, mũtungati ndũraigua? Ngamwĩra nĩ ndĩraigua. Agakũhe rũgano
ukamwira tiga kumaka eterera no Ngai agakorwo ni agutigithukania na undu muru Ngai agakorwo ni agutigithukania na mbara ciho tangihota kurwa ugakora wathirwo wira-ini kiundu gioka ona nduretikia na ni ndirakorirwo we wahanda wira waku kigongona-ini ugatigithukanio na undu ungikarehe uru miaka ya thutha na ingianyu mena wira ucio. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani Ngai witu urokigia iguru ritu. Wega wa Mwathani Ngai witu urokigia iguru ritu. Wega wa Ngai witu urokigia iguru ria wira wa moko mako. Urokigia iguru ria wira ucio rutaga. Ta anyway kuheana gutingituma thine. Kuruta wira wa Ngai gutingituma thine. No, kigongona ni gikwaragiriria witoro. Kigongona ni gikwaragiriria riria wina ruo. Ona riria wi mukenu. Ona riria uroimagara. Ona riria urahunduka. Mwathani arogocwo. Thursday ndamukirire message cia andu marikitie mathukuru umwe kwa njura githiru kurikia atia ningota gutobora thukuru na mabills maguko America na agiginya makehoyo kama igwirira thani ndigukorwo ngiruta giciji gia 10 mweri uyu no ni undu wondo muna nyabe ndikie thukuru na ugakora matiratirĩria ukaruga ithio ndanjirite wamuria gakwira nona ndiwe gwathire atia sijui kuria ndaje none ndirarikirie ndira graduate ndairo certificate njega riu ndi nasi mugima riu ndi roya mugima ndi ndagitari no ndukorio uria ni ndirarikirie ata mimi sijui ona miaka iyo ndinamenya yathira atia uiro ucio ugagukenia na ukera Ngai ni thengio tondu ndimeraga Ngai ni aprovidaga ndukae kwĩira kana kwĩhuthia Ngai ni aprovidaga tondu ni Ngai. Ngai agekira riri Ngai agekira wega no tugi mutheri mimagarire-ini yaku mihundukire-ini yaku ona kuria ona ta kwina hinya Ngai akahuthia niki tondu wa kwihoka Ngai tondu wa gukorwo wina kigongona kiria gikwaragiriria muthenya na utuku tondu wa gukorwo wina kigongona kiria gigutetagira tondu wa gukorwo wina muthinjiri Ngai uria wihokagira maruo maku uria wihokagira mathina maku na mutikaguoyohio ni andu matume wagage umera inini. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani Ngai witu uroge iguru riaku miumagarire-ini yaku mihundukire-ini yaku ona mirutire-ini yaku ya wira. Wega wa Mwathani Ngai witu ukorwo uri hamwe nawe. Saitani one hita gitindo-ini giaku ndegutoria tondu we ni watoraniirio tene mutharabaini na ndukanamakio ni andu aria mendaga kunuha ndukanamakio ni aici ona citura riaku ona cio makuhakanagirira wikwo maundu moru ona cio makuhakanagirira ufutwo wira matikana kumakie ona cio mendaga gukweheria giti-ini kiu uri maikarire ndukanae kumaka ukiruwirirwo ni kigongona ona cio matendaga uikare itura-ini riu ndui kuu wi mugeni
ona nginya itura rĩrĩa kwanyu mũciĩ nĩ rĩroraga kũrĩa ũciarĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamakio nĩ andũ a gĩthemba kĩu, mũndũ ũrutaga ciringi yake akũhakanĩrĩre nĩgetha wone ũũru. Mbeca icio ikoragwo ciagĩirwo kĩene ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ciumaga ikaingĩrio mathibitarĩ-inĩ, kũrĩ ciana, kũrĩ mũtumia, ona kũrĩ we. No indo ciaku ũngĩcihanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ ũgitĩri wonekanaga. Nĩ ũgitĩri wonekanaga. No ũgitĩri wonekana. Ũgitĩri wonekana ariũ na ithe witũ, ũkĩgitĩrwo nĩ Ngai ndagũtigithagĩria. Akũgitagĩra nginya mũico wa mahinda. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrũmĩrie wĩra wa moko maku. Na gũkũrũmĩria nĩ kuuga atĩa? Akũrũmĩrie thũ ciaku itikaũrute moko-inĩ maku. Akũrũmĩrie thigino yaku ndĩkanangwo nĩ thũ. Ngai akũrũmĩrie wĩra ũyũ atĩ thũ na ciageria gũka kũruta kĩndũ harĩ we citingĩhota, tondũ Ngai nĩ anũmĩirie wĩra ũyũ. Ngai nĩ akũrũmĩrie wĩra wa moko maku. Ngai nĩ agitĩre wĩra wa moko maku. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone hĩndĩ ĩngĩ ũthiũrũrũkaga ũkerwo na we nĩ tũkũrorana nawe, nĩ tũgũkũbuta wĩra. Ũtũrĩte ũbutĩtwo na wĩna mĩaka 20 kuo, o ũbutagwo, waingĩrire kuo mũthenya wa mbere, no ũtũire ũbutĩtwo, no ndũrĩ wabutĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai nĩ akũrũmĩrie. Ta rĩu rĩ, atumia mwanahithĩra ciana cianyu irio, cianake kana cia airĩtu, rĩngĩ mahĩtanĩtie na maithe, akerwo na ndigakuone gũkũ, ndigakuone gũkũ. Ona we ũrũgamĩte hau, ndũkonekane gũkũ, ũguo thoguo iga nĩguo. No gũgacoka hwainĩ kwagĩa nduma ũkagarũrũka mũthuri, ũkoya tũirio, ũkamwĩra hau rungu wa kamũrango kau mũthuri, ũke ũikĩtie guoko, thoguo akoma. Nĩ ũgũkora tũirio, gakima ke hau, na tũnyeni twĩ hau. Mwanake kana mũirĩtu agagĩũka, o ũrĩa erirwo nĩ nyina, akaruta gakima. Mũthuri ndakamenya. Ũkarũmĩria mwana ũcio gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na ũkamũrũmĩria ũhoro wa kũmuonia mũciĩ despite kwatakwo nĩ ndaimono. Bwana asifiwe sana. Atumia nĩ njũĩ mwanahithĩra ciana cianyu irio cingatĩtwo nĩ maithe, kana ũkamũikagĩria kagana, thiũrie na hau we, wona twakoma rĩ, wona ũrore ndirica-inĩ itũ, wone to ciario ya mbere, ũgatua nĩ kũmũrĩka ũramũrĩka, ya kerĩ we ũingĩre ũkome thoguo toro. Ũkarigagwo nĩkĩ mũtumia ũrũrire ũguo etarenda gũkoma. Nĩ wietereire ũkome mwana aingĩre. Ruo rwa mwana nĩ rũĩywo mũno nĩ mũtumia. Bwana asifiwe sana. Atumia moko marĩa metha nĩ marũmagia ũciari wao, makarumia ũciari wao, ona wagana ũgakua na mwana waku. Ona ũciari waku wakorwo wĩ mehia-inĩ ũgakua na mwana waku, ũkĩraga Ngai ũyũ no agacenjia, no agatuĩka kĩndũ kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Ngai nake atũrũmĩrie mawĩra maitũ moko-inĩ ma thũ, tondũ ithuĩ teng'eranĩtie na wĩra wa moko maitũ.
thũ iteng'eranagia na wĩra wa moko maitũ, no ithuĩ tũtingĩtigithĩria kũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ta niĩ tarĩu na itũũra rĩu rĩa Mũnjeme ndingĩaga kũhunjia. Ũũ nĩ thĩna wao. Niĩ ndirĩ kĩũnũhu-inĩ na ndirĩ ũragani-inĩ, ndĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa nyendete. Kĩrĩa wĩkaga nĩ mĩhaka wĩkagĩra, ũkamenya ũyũ maũndũ marĩa ekaga nĩ ma Saitani. Itũũra maũndũ marĩa rĩrathugunda nĩ ma ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ngai agakũhe ũũgĩ, ũkamenya mũndũ ũyũ tarĩu ndĩraiguĩrĩire tha mũno. Mũtumia na nĩ single mother, mũirĩtu wake akahika. Na ahika akahikio nĩ mũndũrũme mũkĩĩgu. Na mũtumia agagĩkena, no ciugo iria ciroimire kanua-inĩ ka mwanake ũcio, mũtumia ũcio aranjũragia gwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ ndona nĩ niĩ mũndũrũme gũkũ waku na wa mwarĩguo, aranjĩra rĩu no thoni ũyũ ndũthiĩte mũno rĩ, nĩ ũkuĩ kana nĩ ũthiĩ na mbere. Niĩ to mwarĩguo hikĩtie, na tondũ maũndũ ti maingĩ matakĩonagwo thĩ, ũcio rĩu nĩ maũndũ me metha-inĩ. Ngai nowe gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo, tondũ ndũramenya aroiga ũguo akiuga atĩa, na arora ndaroiga na nia njega, ndarenda kuoya nyina wa mũtumia ta nyina. Kwĩna thĩna ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Era mwari akĩmwĩra nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka nĩ haku, wĩbange. Rĩu akĩrigwo gũkũ kũrathiĩ ĩno ũcio, akĩmwĩta ta mwarĩ amwarĩria mwĩre kũhana na mĩario ndaigua na ng'ania ndĩna ngeni. Nĩ haku wĩbange, menya ũrĩa ũgwĩka. Matirĩ kũu, generation ĩrĩa ĩkuona ũnditũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũtumia aragĩteng'era hĩa-inĩ cia kĩgongona kũhoya kĩrĩra, nake Ngai aheane kĩrĩra kĩrĩa kĩo, na aheane ũũgĩ ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17, nĩ tondũ kũrĩkia tũrarĩkia, ngwĩciria no twathiĩ tũgĩtaũkagwo gĩtũmi kĩega na kĩiganu, na nĩ twathoma ũndũ wa gũtũma ũhande wĩra waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ, ugai amen. Wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagĩrie, ugai amen. Ĩni wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tũrũmagĩrie wĩra ũyũ Mwathani, no ũgitagĩre, ndũkareke roho wa kĩũnũhu wonekane wĩra-inĩ wa moko maitũ. Ndũkareke Mwathani wĩra wa moko maitũ ũnũhwo nĩ Saitani. Tũrũmĩrie wĩra ũyũ, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya.
wĩra ũcio ũraruta kũu rĩ, nĩ twĩgwatĩire matũũra. Ũkĩhanda wĩra waku kĩgongona-inĩ, nĩ kũrĩ andũ Ngai angĩhokera maũndũ manene mũno. Nĩ kũrĩ andũ Ngai angĩhokera biacara nene mũno. Nĩ kũrĩ njĩra Ngai angĩhũthia ya mwĩkĩre waku wa maũndũ, tondũ nĩ Ngai ũkũrũmĩirie. Amen. Na nĩ Ngai ũrakũrũĩrĩra maũndũ-inĩ maya. Bwana asifiwe sana. Wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagie. Tũrũmagĩrie wĩra ũyũ Ngai, na ithuĩ tũkaũrũmia tũkwĩhokete, na tũkaũrũmia tũkwendete. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ mũthenya wa Friday, mweri 2 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, nĩguo tũgakorwo tũkĩhanda wĩra witũ kĩgongona-inĩ. Nĩ ũkũgitĩrwo, nĩ ũkũrũmĩrio wĩra ũcio nĩ Ngai, na nĩ ũkũmenyererwo wĩra-inĩ ũcio nĩ Ngai. Na to ũguo tu, o wĩra-inĩ ũcio Ngai agũtheremie. O wĩra-inĩ ũcio Ngai akũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke Saitani onuhe wĩra wa moko maku. Wĩna ha kũũhitha. Ndũkareke Saitani aiye maiyo meciria-inĩ maku, mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ, tondũ wĩra wa moko maku nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Na nĩ ũkũgĩa na umithia andũ marĩonaga, na andũ marora makauga ũyũ akĩrĩ Ngai. Onawe warora maũndũ marĩa wĩkĩte ũkarigwo njĩkĩte maũndũ maya na kĩ? Ti na hinya wa mbeca, nĩ na hinya wa Ngai. Ũtungata ũyũ naguo ndĩũhande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na kĩgongona gĩtuĩke gĩa kũrũĩrĩra, gĩa kũgitĩra, gĩa kũmenyerera. Nawe ndũkoime nja ya ũhoro. Ndũkoime nja ya ũhoro. Ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũrũgame wega ũthingu-inĩ wa Ngai na ũtheru-inĩ wa Ngai, nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mwathani witũ arogocwo mũno. Mũthenya wa mweri 2, mũthenya wa Friday ĩno ĩroka, nĩyo tũgakorwo na mahoya ma kũhanda mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndũkanditũhĩrie rũgendo rwa kũndehera maritho macio wendagia. Ndini ũngĩtwara maritho macio nĩ mendagio, ithuĩ tũtiĩkaga mĩnara kanitha-inĩ. Tũtiendagia mĩnara kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ako nĩ ng'ombe ũrĩithagia, mĩhe value ya mbeca ĩikare o kiugo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Ako nĩ sturu wendagia, mĩhe value ya mbeca. Sturu icio na ite icio wĩra ũcio wothe wa moko maku, ũmĩkĩre bahasha. Hũthia ũndũ ũcio. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Ndĩmũtige kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru, na tũrute wĩra wa Ngai rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Bishop Lecho Wangari wa Kuria. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus Church Njathaini iria itongoragio ni Archbishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria ni marakunyita ugeni igongona-ini ria monthly prayer service. Yenere mama ya noro mamosia reba sheka maka ya ntoro mamosia. Hallelujah Rabbi. Friday ya tariki 2 mweri wa June. Ngai arogutigithukania na magongona mothe matagireire. Ngai agutigithukania na magongona mothe mohoi wa mihianano. Ngai agutigithukania na gothe na araguri othe ona thingia ithitu. Igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini, Ngomongo Marurui. We Ngai uyoirwo ni tha, we Ngai uyoirwo ni utugi. Aya makomete mathibitari mieri miingi, makoretwo mari mathibitari-ini maya muthenya no tuku. Andu ao nginya ni magite mwihoko. Ngagutia na ngagukumia we Ngai wa iguru, ngetekia we ni wihonanagia. Johana wa mbere 5 kwambiriria kamuhari ka 15. Angikorwo ni tuwi nama ati ni atuiguaga riria twamuhoya, ni tukioi ati ni atuheaga kiria giothe twamuhoya. Mutuagi wa minyororo, turute mafufa-ini ma mathire, turute mafufa-ini ma maroni, turute mioho-ini na mihindo-ini, tuanga mihindo ino etuohete, turute kioho-ini kia mathire ni tondu wa tha ciaku. Ni ugoka ucemanie na hinya wa Ngai. Nditwakwambararia muno Ngai wa iguru. Confirm kiugo giki ni tondu wi Ngai, nigetha kirindi giki kigie na mwihoko wa kumenya we niwe uthuraga andu aku na we niwe wamuraga andu aria mari aku. Ndarathima mawira mao, ndarathima wira wa moko mao, ndarathima mawira ma moko mao, ndaramarathimira migunda, ndatwitiria migunda na mavuroti ma kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hallelujah. Ririkana ni mahoya ma o mweri nimo monthly prayers maria magakorwo Friday ya tariki 2 mweri wa gathathanwa niguo June, kwambiriria thaa 2 cia rucini. Tuteithure moko-ini ma andu aria aganu na moka itindo-ini citu, tondu no megutuma thutha na megutukora maine rwimbo ruotoria manerere moigio nao ni moimbura na ni moiga Jesu ni mwathani. Ndametirio tugi waku wega waku Ngai, wi utheremagia theremia andu aku, wi uthegeiaga thegeia andu aku, wi utugagiria tugiria andu aku, wi uririkanaga ririkana andu aku. Muhumbani wa riri nowe, humba andu aku riri ni tondu wa tugi waku. Inyuothe muri anyite ugeni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo.